Arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maheanĩte mũkana wa kũrũrũngana angĩkorwo arũgamĩrĩri a thothaitĩ nĩ mekũmatinia mathirĩ mao thutha wa kũrekereria rĩti cia mwaka ũyũ. Arĩmi aya maugĩte atĩ thirikari nene nĩ ĩranĩire kũrĩha mathirĩ mothe ma arĩmi a kahũa na arũgamĩrĩri a thothaitĩ ici matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩmatinia kĩndũ rĩrĩa arĩmi aingĩ metereire mũno kũrĩhwo mbeca ciao thutha wao gweterera kwa ihinda inene. Ithuĩ nĩ tũregete kũrutĩrwo rĩti na ningĩ maruta matikarenge ona kĩ. Tondu riri ona thirikari tuona twarutirwo macoke marenge ni tukamenya kana mbia citu iria tware tucia uviritwe ni tureteretwe. Maugite ati ni gukorwo ari undu wa kihangi korwo thothaitĩ nĩ ikumatinia mbeca orĩrĩ baratha ya maminista ĩtanyĩtwo kũhetũkia na kũnina mathirĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 6.9 kũrĩ arĩmi aya a kahũa. Na angĩkorwo kamĩtĩ ya itu nĩ mekũruta rĩti na matutinie mathirĩ ona nĩ kaba rĩti ĩkare. Tweterere thirikari nĩguo thirikari yambe ĩtũrĩbĩre thirĩ witũ. Nĩ ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate Kamau Mũrango augĩte atĩ arĩmi magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao ciothe hatarĩ kũrenga thirĩ, kuona atĩ thirikari ĩna mũbango wa kũmarĩhĩra. Mũrango ahithũrĩtie atĩ maabitha anene a thothaitĩ ya mũtira nĩ mathĩtwo gwĩta arĩmi othe na gũtarĩria kũrĩa mbeca ciao ciathire, gũkũ akiuga atĩ maabitha aya nĩ morĩtio nĩ ministry gũkorwo magĩtarĩria kũrĩa mbeca ici irĩ, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kinya mwena ũyũ wa mũtira mothe wa Jumamothi na kũrĩa gũkoretwo na ndogamano nene. Na nĩkĩo mũthenya wa Jumamothi Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩkorwo na mũcemanio barĩa mũtira barĩa Kagumo na nĩ aka-address issue ya ũboro wa mbeca icio cia mũtira tondu nĩ watongoretie reforms na ninga mũnyitĩrĩra ndimumĩte thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩrĩra arĩmi atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩmarĩhĩra mathirĩ mao ma mũigana wa ciringi bilioni 6.9 thirĩ-inĩ wa kahũa. Rĩu morĩtie thothaitĩ ciao itigakorwo ikĩrenga marĩhi mao kuona atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũratũma rĩti yao ĩkorwo ĩgĩikũrũka na ũndũ ũrĩa ũrarakĩte arĩmi aingĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.